No, actually ni ndithakaga na Konza, and you know. Na andå he monire documentary ĩrĩa ĩgĩtwo nĩ Alex Chamwanda angĩkorwo view nĩ wĩkaga mathabu, you can be able to tell enda nĩ kuga atĩa. Na niĩ kaingĩ ko ndĩ mũkĩigua thĩa njuge ndikĩ mũkĩigua mũno ndĩ mũgĩ mũno oi no he kaũndũ ndonire tondũ rĩrĩ ĩno nĩ Konza oka kwendia project ĩhutĩtie haha haya nĩ ndaga kũgũra ciana ciakwa cianeneha ngaciĩraga nona harĩa ni ndendithie mwana akoro akarigwa ati ndonire kwĩna abui core niĩ ngĩciria kwendia ũguo wakorwo kĩmera rĩu rĩ tareke kũrĩ baũthi nyingĩre maũndũ matangonie ha project mwarĩ nayo ya Alfred Mwende ya Konza nĩ rĩ ĩtigĩtie broti less than 15 ya Alfred tareke ngwĩkĩra kĩmenyithia gĩakĩa na ihenya haha nona andũ aya maraiga tũkĩaria ũhoro wa Konza mama ũngĩkorwo no hĩtũkĩrwo nĩ Edeni na ndũragũra broti ya Konza niĩ ndingĩmera atĩa tondũ wagĩrĩirwo ũteng'ere na ihenya no nĩcio 15 wambe wĩnyitĩre cio ũragĩrie atĩrĩrĩ atĩ mũrauga atĩ ũhoro wa Konza tonire ke ngwĩre no hena andũ mena ũguũrio ta rĩu ndĩna atumia ta 5 broti icio cia Alfred o mũndũ agũrĩte inya no rĩu rĩ aingĩ maratĩkĩrio ũndũ nĩ serious mona documentary ya Chamwanda koguo na tũkĩendia Edeni kũrĩ andũ merũgagĩra makarigwo wene ndakinyĩte handũ ngeciria ngũrie kana agoni no anyenderie no niĩ njũĩ Konza nĩ ndamenya wega ngĩona no rĩu ekũrigwo atĩrĩrĩ we nĩ gũthima ũragũra atĩa na we nĩ ciaku tondũ niĩ ndendirie yakwa na ngĩrĩkia na ndirahota kuona mũndũ ũngĩ na kũu rĩu ngona atĩ kana nyongere kũrĩa kwa Alfred nona ndamatũthikĩrĩria akorwo gũte broti ya Konza marĩ Alfred tigaite less than 15 na ciathira gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrendio thĩ wa mirioni ĩmwe kũrĩa he handũ tonete by the way Alfred gwĩka ũguo mũthenya ũmwe no na harĩa Irish community mambiri gwaka kaĩ tũtarakĩingĩria na barĩrĩ ya kĩenda tũrathiĩ tũrakora project 1 2 3 4 nginya 14 igacoka igakĩrwo gate cia ihiga na ikandĩkwo phase 1 phase 2 phase 3 nĩ ndĩracionire ndĩrathiĩte gwetha tũrakora mwene hau na nĩ maraka mũkawa hau na nĩ ho twanyuire gacai by the way actually nĩ andũ meiguĩte wega na nĩ andũ mebangĩte project icio 14 ciena broti makĩria ma 1,100 maraka manyũmba hau na actually na matirendia na marĩkĩtie kwendia project icio 14 koguo nĩ gwaka maraka in fact marĩte is a community ithuĩ tworirie tũimire hau tũmakĩte baroti ndakĩrikana rĩrĩ racia tũkĩendia Edeni rĩ hena group ya andũ a diaspora ndio bũrũri kũmanyitanĩte Irish makagũra na ndĩrarikana rĩrĩ gain invite one of the members ndiye ndĩmũrũgamĩrĩre gĩkoithie ndiye ndĩmũrũgamĩrĩre no tondũ ndiahotire rĩ ngĩtũma my manager wetagwo Joseph agĩthiĩ nginya kwĩ igongona-inĩ rĩu rĩatongoragio nĩ governor wa kũrĩa Makueni yes haya rĩu thikĩrĩria nĩwona rĩu hau he Irish hau kĩanda in fact kuma he Irish nĩ mita 300 barabara-inĩ ĩyo rĩu phase 1 ikambĩrĩria hau cia andũ angĩ community ĩngĩ so Konza is changing actually ndũmĩra mapuyo ndũmĩra mapuyo and the funny thing yes kuma harĩa tũrendia cia Alfred rĩ na nginya harĩa project ĩrĩ nĩ 3 kilometers arĩa mena goro gũtũkĩra no makorwo mena goro tondũ harĩ rĩ no rĩu nyuo andũ a maũndũ magĩtiganĩte no reke ngwĩre ũndũmĩre mapuyo macio magĩtigana namo haya rĩu niĩ nĩ njũĩ Konza nĩkĩ andũ a ngeretie kũmera ũhoro wĩgiĩ Konza aca nĩ manjiguaga nĩ manjiguaga aya nĩ manjiguaga ndĩmeraga ona mangĩaga kũigua mũno rĩ tareke ngũmakie njiguaga no na thaa icio ngĩingĩra Konza waingĩra Konza rĩ especially ũmenyerete Nairobi town rĩ waingĩra thĩinĩ rĩ ume na magũrũ rĩ otiga hakiri cikwĩrire wĩ Kenya ndũhana ta wĩ Kenya he igongona twarĩ na renda hiro kama onyaga kwaria rĩ renda ugire Konza will be bigger and better than Dubai muthuri tagwo Jambo Jambo yona ũrũgwa adora kĩrimo atĩrĩ kai Konza ĩno ĩhana atĩa ũrĩa bonfire arĩgũrũ atĩrĩ kai Konza ĩhana atĩa no but you see ũndũ ndamari kũmenya nĩ atĩrĩ andũ marĩ nja wa bũrũri rĩ aingĩ ao mena information nene mũno nyingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa thĩinĩ wa bũrũri wake exactly including mũtungati ũrĩa twĩnake haha ndĩ maũndũ maingĩ ma Konza ona tigana kuĩrĩ no tigana ithuĩ
Niage ikahage kamemenya. Tondu tariu andu abathia Mombasa kule Mombasa na bathiri. Umenye ugikinya Konza umite Nairobi ri. Andu ingi magikinya Konza makotoro. Tore kido kangi. Actually tigani ya hikuru mbere yo ri. Urahe tokoro thino gacoka. Ndu ngimenya wiko. In fact kuri andu ingi a Kenya ingi tondu bathiri tikigera hau nja. A Kenya 90% nemageretio hu ni bathiri matiu ni ndu iyo irakua hau. Ndio marona. Na riko na cimandike. Eru ne riko ne nyandike Konza Technopolis. Barabara ine iraka no guo. Iyo tuko hau. Riu kuingira Konza urihanaga ta wathie Dubai. In fact uria gwakitwo hana tongetio visa. Utonye iburu ungi mugeni. Ai atiriri andu maraka nginya kundu gwa tumigithi gukirira ku thiini ri. Kwina gwa pedestrians, kwina ngari cia kawaida, riders, kebo ciothe i underground. Gutiri kebo icio hite tore Nairobi ati ukoraga ukienjua ngania gun fiber gado ciothe kure i underground. Ndumira map. Na bale dia kure Taliara University ne marabirie gwaka. KAIST University rari ka by December. Ikomeire ikarejia about 25 acres. Nirari ga December na marugire makambiriria kuoyana next year by May. Riara University na maragiria ground. Kogo those are 3 universities so far. Andu amagoka guikara ku. Ni ndurene tiriri. Kurigana na map ya broti icio ri. Mundu no taigana nyitanite hamwe. Dire ciua. Icio kosi hamwe guo ri. Neka nyamukarire. Kindo kina tu no kironda mutateri. By the way, ino hatingiaga. Hatingiaga. By the way. Twali horoba. Konza. Kai ni aligurigana ya Fred. Gwana ya Maladi. Watu wamire promo. Watu wamire Maladi wadire. Kile hamire ni. Tumaende ni. Kile hamire ni piu. Tumaende ni tukireti ogwo twigira kinya mwena uri ungi. Tokai kumonia terere. Gitumi nginya kia kwanie kugura Eden. It is because I know what is Konza. Na nini ngaigua ruo muno Konza rikite ati wirage ciana ciaku tuthie tugacere Konza no tukwendageria hau nja na ndwagurire ukoraga university ici kuite ciana nyingi koguo kuri andu mokire haha nja metagwa kwetu reke tunde magwete tu nio maranga hostels ukoraga makwetu yokire ikigura hau nja giaka hostels na wewe wamenyete horo wa Konza mbere ukarigwo okario wa mokire makimenya na ciana icio the igo itondu ciana nyingi cia university ciende twikara nja ukora kundu kuri university ni gukura muno tondu hau nja ni hakoragwo na kundu gwa ciana icio guikara. So you expect hostels go nja, you expect apartments na ni cia goro tutaru andu marikara guku ri no ni city tier state is a city kuwa gogo uhinde wothe. This is an international techno hub, so that means kwina gogo muingi muno kuma Sweden, Ngeretha na makambuni manene urikora maraturire indo ciao kuria Konza bethi kurituragirwo nginya thimu twigura thimu kuma ha Konza uria rokagira ugathie China Sisi Konzavana uria rokagira ugathie China hapa kuna China niyo na bodi waigire kumenya atiriri nuona ene project na broti yothe ile within 10 km radius ya Konza waiwe andirwo ri kama iko within 10 km radius ona ni mugi uyu kwina andu akome ground wego twanda na hau ndia kuri munyanda ndia aga kurwe ona tatenda hau kurie ko rariku riu ri kwina andu me ground mara twethera project ira tungiendia ku na tutire turona nginya umuthi uyu koguo wewe igwa Fred na uguthuka wewe Fred nake Fred ri handu mwake umakitie tondu maundu mamwe amenyire ku tondu riri migode yote kula watu muthirire ndie yani atene migurite tene riu kuri endagia riri ariaga kiro mutire mugunda no riu ni ndathi gwetha nigetha ngure na nikio na ndeke no thikete tondu ndiri tondu ona ndana ko uri gutiro mundu na kwenda. That is it. Kila mtu anashikilia yake hivi. Nataka makahaya handu tariu uthio ugakora kanitha na reke ngure kanitha no kanitha kada koshi joge muno hindi wona kanitha ina hika ithano
Tari gweka nä ciingä kå u gonza igetha mä gå nda mä nene må no no yaka ä gä gwakwa hau å guo twåragä ra tånete ta yakwo kå ndå kä ndå ronire haia nä yambia kå gä a nä yaneneha nä yathakara no korä na må gå nda må nene hau ä takahota kwendio wä negoro må no so